Bengi ya Equity ni taburukirie kaunti ya Kirinyaga guoko kuhitana kuria kaunti-ini igunikite na indo cia guteithiriria arigitani kwigitira riria maratangikira arwaru a COVID-19. Indo ici heanitwo thibitari-ini munene wa kaunti-ino mwena wa Kiruguya. Ona gukiria uguo murugamiriri wa bengi ino ruhonge rwa Kiruguya Simon Kanyingi oigite kuri na andu macaguritwo aria megukorwo makirora uria indo ici gukorwo ikihuthika niguo kweheria kamwanya ga gukungira indo ici bara, akiuga he bata indo ici ihuthike uria gubataire no ti cigune andu kiumbe. Twaneana indo ta cietagwo protective goggles, examination gloves na respirator mask na gumboots na disposable scraps na overall with hoods na theater shoes. Koguo indo icio nicio twakorwo tukineana hwaini wa umuthi ikorwo igiteithiriria madagitari aria magukorwo magicugurika na murimu ucio wa COVID-19 thiini-ini wa mathibitari ma Kirinyaga County. Murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga George Karoki ni atugiritio tano yo na njira nene, akiuga ni ukumahotithia kugitira arigitani aria mari muhari-ini wa mbere gutangikira arwaru a COVID-19. Mori turamoria tondu ni meko bure magwetete ati ni magirite turetagira ibinda kwa mabinda magaturetera indo cia kurigithia murimu wa COVID-19. Ni twakena muno makiria na ningumoria macokie ngatho gwi CEO wa Equity Bank na leadership iria twiciritie wega uguo muno makiria tondu ici ni indo costly muno na murimu ucio nau ni murimu wina urabuthira pesa nyingi muno makiria kaunti ika itingitoria ona kana country kana bururi mugima na nikio tukoretwo tukigia this support. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.